Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Nyahururu Martin Waicũgo, mawakiri hamwe na aikari a Nyahururu taũni mambĩrĩirie mũrũngano wao nja wa igoti rĩa Nyahururu nginyagia wabici-inĩ cia mĩgũnda ya kaunti ĩyo. Matetetie gwĩkũruria kwa motungata wabici-inĩ cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũcangĩire wongerereku wa macira magoti-inĩ. Yako nĩ search ũrenda gwĩka ya mũgũnda nĩguo conduct transaction, andũ marenda kwendanĩria nĩ mũkũigwo mweri 2 mĩeri 3 na nona chata ĩrĩa ĩharĩa ĩrauga search wagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo within 24 hours ĩkanina mĩeri 2. Koguo gũkũ twakinya mũico harĩa waigua mũndũ nĩ atindĩkĩrĩrio aikio rũthingo-inĩ. Na kuo mwena wa Nairobi, mawakiri matongoretio nĩ president wa kĩama kĩa LSK Eric Theuri nĩ manyitanĩire na anyiti itemi angĩ kũrĩa marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia mĩgũnda, mwĩhoko wao ũrĩ mateta mao nĩ megũthikĩrĩrio. These are not just challenges that are faced by lawyers. They are challenges that are faced by valuers, by surveyors, by any stakeholder who is in the Ministry of Lands. But most importantly, these are challenges that are being faced by our fellow Kenyans. Maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kũhotoma kwa motungata wabici cia mĩgũnda nĩ ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio nĩ thirikari ta ya Ardhi Sasa. The Ardhi Sasa system aspired to provide simple and seamless workflows between various institutions, government agencies, the general public and stakeholders, as well as to ensure efficiency and improved service delivery to Kenyans. It is disappointing, to say the least, that this online system has been marred with a number of challenges. Na ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nixon Korir augĩte nĩ maretha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa mĩgũnda na ũguo kũhoya thikũ 60 na nĩgetha gũkinyanĩria mendekithia maya. We are done with that process. We have identified the challenges, the proposed solution. Right now, before I came to this meeting, I was also sitting with NLC because we want to also bring them on board. Now, after this meeting, we'll sit with the leadership of LSK, the ISK, and agree on the modalities on how we can achieve effectiveness on Ardhi Sasa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.